I am retaining the following persons in my cabinet. Kurumirira kwanirwo gwa gicunjĩ kĩa mbere kĩa ndudu ya minista thirikari-inĩ. Ndereti igie wamurani ucio nĩ ithiite nambere kuoya mwerekera mwerũ. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto muthi ari mwena wa Meru nionekete guteaniria ndereti yothe irigicĩirie wamurani wa iturwa-ini hamwe na igie. Tumpatie rais wetu nafasi ya kuchagua baraza la mawaziri na kuunda serikali yote nzima bila ya mambo madogo madogo, kwa sababu hakuna mtu ako na ruhusa, sio hata principal assistant, kumsupervise rais katika kazi aliyopewa ya kikatiba na Wakenya ya kuweka serikali ya Kenya. Miario ino ya Ruto yukĩte o rĩrĩ uthurimi wa arĩa mamũrĩtwo ta minista eeru itanyitwo kwambiriria ihinda-inĩ rĩothe, kuringana na Uhuru wa musharisha mbunge-ini ya kĩbũrũri Benjamin Washiali. Washiali akioneka guteaniria rĩendekithia rĩa ambunge mwena wa mũng'ethanĩro rĩa gũthuthurio kwa minista othe eeru na arĩa marĩ thirikari-inĩ kuona watho na gatiba ya bũrũri nĩ itarĩirie mũtaratara wa kũrũmĩrĩrwo. Sometimes these politics, sometimes you do politics and then you find yourself in an awkward position. They were better placed to argue that at committee stage and not to just argue from outside. Therefore, the issue of whether we are vetting the former ministers, the cabinet secretaries or not, it's neither here nor there. Hamwe na minister president anirire guthie na mbere na thirikari-inĩ na hamwe na Dagitari Fred Matiang'i. Ũndũ ũrĩa ambunge kuma mwena wa Gĩthii matũgĩrĩtie na kũranĩra kũrutithania wĩra na thirikari ya President Kenyatta. Mũrũgamo ta ũyũ ũkĩiyũkio nĩ atongoria kuma kaunti ya Meru. It's a great honor and responsibility of the community, and we thank the president for having considered it fit to continue holding him again, to continue serving. We expect that President Uhuru will continue looking at the other members of the community who are qualified and who are capable to do good work. Ndereti ino ya wamurani wa minista irikanite kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti kambĩ-inĩ ya Jubilee. Umwe wa arĩa amerikanite maya kwamũrwo ta minista arĩ seneta wa Baringo Gideon Moi. Nĩ ũrĩa ũreganĩte na ũhoro ũcio akiuga nĩ mũhuhu ũtarĩ na njĩra. If I was offered one, I cannot take it. I've got a role to serve my people, and I have a commitment that God willing, God gives me the time to serve them with all my dedication. These 5 years that they've given me the mandate. Moi nĩ mũng'ethari mũnene wa munini wa President William Ruto makĩria ũteti-inĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley. Na nĩ merĩgĩrĩirwo kũng'ethanĩra ona makĩria tũkĩerekera gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkorwo atarĩkĩrĩirie kwamũra ndudu yake njerũ ya minista. Ithabu rĩa ũteti wa mwaka wa 2022 ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya rĩroneka gũthiĩ na mbere gũkorwo rĩkĩritũha. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.